Yes, thank you so much. Rwĩmbo rwega mũno mũno makĩria. Niĩ ndiĩ mwene ndikũgwĩra nu. Ndaigua tarĩ cami nene. Nyĩmbo njega mũno cia kũrino. Gũkĩwelcome mũkũrino mwenza. Nĩguo No nĩguo. kũratuĩkire rĩu atĩ mũtigũcoka kuhaire mbangoro. Nĩguo Mũciohe mũtwe. maraugire. Maigire mũciohe mũtwe. Rĩu rĩ. Jerry, nĩ wega kuoha. Na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ. Ũhoro wa gũtuĩka mũndũ mũkũrinũ andiganĩ kũrĩa gwatuĩkĩte no rĩu andũ mamenyire akũrinũ rĩu monanagia atĩ mũkũrinũ nĩ Jesũ rĩu ũhoro wa kuoha kĩremba rĩ no ũhe kĩremba nĩ kĩega gĩa gũtambũrica atĩ we wa rũrĩrĩ mwena ũrĩkũ nĩguo no nĩ kũrĩ kĩremba kĩu kĩa ngoro na kĩu tũtigũtiga kuoha mwĩroreri kĩu kĩa ngoro nĩ tondũ Mwathani arogoocwo Ngai akũroraga hau thĩinĩ ngoro-inĩ ĩyo yaku Ngai wa mwarĩ arokũrathima Amen nĩ ndoka Amen karibu sana Asanti nĩ ta mwĩroreri ũgeni na wa mbere ũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday nĩguo mashabiki nĩ mokire mũno mũno makĩria mashabiki a team igĩthima ũndũ ũmwe na tũmũgaga thĩ nĩguo magĩũka na makĩgemia igongona kũrĩa kanitha-inĩ wa El Shaddai nĩguo na ndĩramenya wĩna ngatho nyingĩ mũno ciao kana ndiĩ ngadie kana ingĩatua gũcokia thaa ici nona ndio na gata ingĩhota kũhunjia niĩ ningĩ mwathani Ngai arogoocwo ndĩrenda gũkwĩra gũcokia ngatho kũrĩ timu gĩthima timu tũmũgathe na rĩothe mokire station ĩno ya mũcerero nĩ yanyitĩrĩire igongona rĩu mũno ona timu ĩno ya gĩthima na tũmũgathe nĩ yanyitĩrĩire cikĩrĩ ĩyo mũno igongona rĩu mũno igongona rĩarĩ rĩega mũndũ wothe wakundanirie tũmaĩ nĩguo tũrona wee nĩ ũgakundio tũmaĩ na ndĩrenda gũkwĩra Ngai nĩ egũkũririkana niĩ njoketie ngatho igongona rĩarĩ ithaka andũ nĩ mokire tũkĩona guoko kwa Ngai harĩa worĩ othe rĩ mwĩroreri Ngai arokũrathima arokwambĩrĩra gwĩka maũndũ mega na rĩu ingĩtua gũcokia ngatho no njokirie tũtingĩona na ingĩcokia mathaa merĩ ona njĩri ndũngĩrũgama ndũngĩthiĩ na mbere nĩgetha Mwathani Ngai arogoocwo Ngai arotũra kũrathimĩte wega wa Ngai arotũra igũrũ rĩaku we wanyitĩrĩire ĩitha na ihoya na ngwa ndũkire Ngai wamo arokũrathima kanitha wothe nginya arĩa marũgamire mwena wa riko arĩa angĩ marũgamire mwena wa kwĩrutĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua arĩa angĩ marũgamire igongona rĩkĩgema kũrehe indo cia gwakĩra Ngai nyũmba Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega Amen gĩtũririkanie rĩtwa rĩaku nĩgetha ũtũre kiugo kĩrĩa ibuku-inĩ rĩrĩkũ marĩtwa mwĩroreri nĩ Pastor Patrick Mwaniki kuma kũrĩa gwĩtagwo itũra rĩa Mũrera Juda na hunjagia na kanitha wĩtagwo El Shaddai Rebuild Gospel Church na nĩkĩo njũkĩte ya mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai amone gũkũrathima nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai tiguo kĩrĩa mathĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 26 Yes, kĩambĩrĩria 26 kama harĩ ga 20. Ga 20, yeah. Twambĩrĩrie. Nao arĩithi akuo gera akou gera ari magĩkĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka. Nĩguo. Makiuga atĩrĩrĩ, maĩ maya nĩ maitũ. Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku. Nĩ ũndũ nĩmogĩtanire nake ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ kĩu nakĩo magĩgĩkararanĩria nake agĩgĩtua Sitina agĩgĩthama kũu agĩgĩthiĩ agĩkĩenjithia gĩthima kĩngĩ na kĩu matiang'ang'anire matiigana gũkararanĩria nake agĩgĩtua Rehobothu agĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ rĩu Jehova nĩ atuoneire gũikarwo mwariĩ na nĩ tũkũhambĩra bũrũri-inĩ ũyũ Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩretĩkia wĩ hau we maũndũ maku makoretwo mahĩtanĩte mwaka ũyũ wokoretwo ũtigeria gũbanga maũndũ makaga gũthiĩ ũrĩa ũrenda ndĩrenda gũkwĩra tũmbũthũ kuma ũmũthĩ tũrambia kũrathĩra mwaka wa 2021 Mwathani Ngai arogoocwo ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ tũrathiĩ Ngai nĩ egũkũhe kĩhurũko rĩtwa rĩa Ngai rĩrogoocwo Ngai nĩ aroka gũkũhe kĩhurũko mwaka ũyũ tũrathiĩ ndĩrenda kwaria na mũndũ wĩ hau ũrĩtwo nĩ hinya ndĩrenda kwaria na mũndũ wĩ hau ũtete mwĩhoko ndĩrenda kwaria na mũndũ wĩ hau ũkinyĩte mũico nĩ tondũ acũthĩria aiga ona wĩra akona atĩ wĩra ũcio ndũrathiĩ ũrĩa arendaga ndĩrenda kwaria na mũndũ ũhingũrĩte biacara ya mbere akahingũra ya kerĩ na biacara ĩyo ĩkaga kwagĩrĩra kwoguo ndĩrenda kwaria na mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ ũtige kũmaka Mwathani arogoocwo nĩ tondũ Ngai nĩ aroka gũkũhe kĩhurũko Ngai nĩ aroka mwaka wa 2021 gũkũhe kĩhurũko Ngai nĩ aroka kweria kĩng'ũki bũrũri-inĩ witũ nĩgetha atũhe kĩhurũko njigũke Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ ĩno nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Isaka
Na tiwe ko yate isakari maida maria ithe akwirwo gwetwa Ibrahimu mwatha ni ngai arogoco indiyo isakari nego akiambereria guthie na mbere na muturire wake na kigukiro igate Ibrahimu ithe wa Isaka ni ajeta ithima na riria ithima icio cienje ajeta ri agitweka riri akwire ri na ciotho agrist magiuka magithika ithima icio ri twara ngai rogoco gutira makania ni ithima kisigana we jete igithikagwo muturire-ini waku ri tore ngai rogoco gutira makania ni maundu maigana mwathani rogoco ni mibango ri kubangite ni mawira maigana wigite magithiraga ngai ni aroka gukwekira kimwehoko ngai ni aroka gukuhe kihuruko ndumire ritu ya muthenya ati ni ati ngai ni gukuhe kihuruko tigakurira ringi mutumia uyu tigakurira ringi mwanake uyu tigakurira ringi muiritu uyu tondu ngai ni aroka gukuhe kihuruko thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani ngai arogoco. Amen. Tigukira thina mbere kuga atiriri Jerry. Ona murari uturariria muthenya wa umuthi. Thaici ni kuri mundu wikarite athikire. Ni tondu oka undu gothe athie kwambiriria. Gokaga ngomaga gathika. Mwathani ngai arogoco. Eitha gwani muiri tuase maniha. Na mundu wa gukwenda. Undu ucio goka ukabanga ukaharagana. Ndiraria na muiri tu nginya urabangite kuhika mwaka uyu. Na ndanaika. Mwathani ngai arogoco. Na ni marari na mwanake ara mutigana matharau. Ndirenda gukwira ngai ni agukwega thima kingi ni ukugia na kihuruko thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti amen mwathani ngai arogoco amen ciugo kiro igamakigucaniria hindi iyo ibaiza kakiambia guthikuria ithima iria cienjitwo ni ithe Ibrahimu na riria ambiria gucithikuria ri mwathani ngai arogoco amen Kukigia na bara tondu indiyo Isaka ni arathimitwo gukiambia kugia na bara tigo kiro iga gukiambia kugia nginya na ngarari no arithi a Isakari mwathani arogoco na ikari ya kuria gerari ri ni mandirie kugucaniria mainda mare tondu Isakari na mahio na nari murathime mwathani ngai arogoco amen Makirikana atiriri mwathani arogoco ni kuri thu kana ni kuri maroho matendaga kuona mundu akiiga wira matendaga kuona mundu akirugama magoka waiga kaundu magoka magathika ndirenda gukwira atiriri mwaka wa 2021 mwiroli rito muthenya wa umuthi ngai ni agukuhe kihuruko mwathani ngai arogoco gutira makania mwanake uyu gutira makania mutumia uyu aitha ni kuria wahikite muthuri wa mbere ni akuire ona wakere ni akuire ndirenda gukwira ngai ni agukuhe kihuruko mwaka uyu ngiturathie ngai ni agukuhe kihuruko ndiraria na uritwo ni hinya ndiraria na mundu urucite wira ndiraria na mundu uvutitwo wira tiga kumaka mwathani arogoco ndiraria na mundu uingatitwo haria ararutaga wira na matharau ngai ni aguthikuria githima kingi mwathani arogoco amen bwana pwe siva amen mwathani arogoco amen tiga kirathira mbere kuga atiriri kinganganira arithi aiseka makigucaniria na ririkana ni iseka wathikuria ithima ciaithe makigucaniria na ikari akoria gerahari makiambia kuthira ithima icio iseka kiuga atiriri tutikugucania na andu aya reke njehere mwathani arogoco amen bwana apwe siva reke njehere na riria heririe agithie hangi mwathani arogoco ahera agithima kiria athikuritie kia mbere gietagwa eseki mwathani arogoco na kindiyo Ibrahimu Isaka akiigua ruo akiigua ndagita ruo githima giki tondu ndagita eseki haleluya tondu nikigita na ngarari mwathani ngai arogoco amen mwana asibiwe amen mwana nitiga kumaka Kaine roka gwe kama undu mega moko turathi wa 2021 tiga kumaka mutumia uri tuni hinya tiga kumaka we ro tarathi uri uregagira mwathani ngai arogoco jukira iga na ke iza kai gita ezeki akiuma wa githia ke jakingi kiu kingi ejire na kio gikigia na ngarari mwathani ngai arogoco makigucaniria iza kai gita sitina akiuga ndikuguzania na ndo aya ringi mwathani arogoco amen haleluya ndikuguzania na ndo aya ringi agigita ezeki agigita siti na giakeri mwathani ngai arogoco na githama githie no riri aumirie kiumagara githie wero-ini agithikuria kiki akiona kingi agigithikuria mwathani arogoco amen na githima kiu athikuririe kia muico jeri kiu gitia karara ni hiyo ngai arotuma kuhe muthuri ucio utari na ngarari ngai arotuma
kwe mucio cio utari na ngarari ni ari mwanake mwathani arogoco uratwirorera muthenya wa umuthe maundu makoreto makiritwa aba kama undu makaguthi uria marendaga ndirenda gukwira atiriri ni gukugia ngai wa matuini ngai uria uturaga muoyo ndirenda kugithima kiria ngai arokoroka guthikuria mwathani arogoco nikio giakirathimo giaku kigo kiraiga ngiri athikuria githima kia muico agigitari aboru haleluya amen Ya podu jari ne kuga kihuruko. Haleluya. Ndienda kuga mwako yo ngiturathi. Ndienda kuga mwako yo tarathi guthirikira. Ndona mwako yo turathi ri. Ngai ni egukwe kihuruko. Yoga ikoiga ati na kyogithima kugitiaganga niyo. Ndi yo Isaka kuga ati riu ni twahuruka. Mwathani arogoco. Ngai arotekira mwirana ri wito. Ngai arotekira we uretwo ni hinya. We mutumio turaga bara. We turaga utengeragio ni muthuri. We turaga ekagirwo ni mathainiro. We turaga wathi Yo ukaumwa nero asio duda ngai aroko eke uroko wathani arogoco amen muunjo yo ngai aroko eke uroko muiretwo yo ngai aroko eke uroko aroko ege thimage ake uroko kiria uguthikoria muthuri ucio ugucemania nake ati ndego gwika matharau ni ukugia na kihuroko ngai ni egukoya mucio ucio akoya muthuri uta gwika matharau ngai ni egukurathima ona wira ucio ona watuika ni kuri na ngarari ona kana ni uthirite twandikire ya muthenya wa umuthi ngai aroko eke uroko mwako yo ngiturathie ngai aroko giria maithori thiini wa ritwa ria Jesu Jesus name Gaza itrali na mwerori yero. Wathani ngai arogoco. Mundu utete mwihoko. Mundu uraigua ndiraigua ta ingithie na mbere na gutungatira ngai. Mundu uraigua maundu make matinagirira mwako. Mundu ukoretwa akivanga kaundu gakaga gucaksindi. Uthira makani obangete kai amaigana. Makaga gucaksindi. Uthira makani amwana kioyo. Uzamanetie na ire tu igana maye gutigaga. No ndirenda gukwira ngai mwako yo turathie wa 2021. Ngai ni egukoeke uroko. Mwuja gutira makani ni wabetia makanitha maigana wambere ni wahingirwo wakere ni wahingirwo wagatatu ngai aroko eke uroko mwathani ngai arogoco nigetha witwo ria podhu ni kuga kihuroko thiini wa ritwa ria Jesu ndiraria na mwiroreri uratwirira muthenya wa umuthi ndiraria na aria mareketie gukurwo ndiraria na aria maragerera maundu maritu ndiraria na mutumia ukinyete muico ndiraria na mutumia uingatitwo ni muthuri ndiraria na mwanake uingatutetwo ni muiritu Ndiraria na mwana mundu tigitwo ni mwana wake ndiraria nginya na aria makuithetie ciana ciao ndiraria nginya na aria makuithetie mwoi makuithetie athuri ao ngai ni egutuma ugie na mwihoko ngai ni egutuma ni ekuhoreria ngoro yaku ngai ni egutuma uhorere thiini wa ritwa ria Jesu Jesus name mwathani ngai arogoco amen wirorari witu gutira makania mwako yo andu ni marucite mawira mwako yo andu ni makoretwo moritwo ni hinya mwako yo maundu matinathi uria marabangaga ndirenda gukwira atirire mwiroreri witu ngai ni egukoeke uroko ngai ni egutuma uroke ngai ni ekoe ngoro yaku kiuroko ngai ndegwitikira ugucanirio ringi ngai ndegwitikira mundu uria mwacemania nake akaweka matharau ndirenda gukwira ngai arokoeke uroko mwiroti o ngai arokoeke uroko tiga kurwo ni hinya ari mundu arandumeire na guthi message Arajira pasta ni nginyete muisho ni tondu ti wira wira wakwa ni uthirite arajira nginya ni araigua mwiri wake ni murwaru ndirenda gukwira atiriri muiritu uyu ngai aroko eke uroko we watigirwo ni muthuri we wekwo matharau ngai ni egutuma ni egukuhoreria ngai ni egutuma ngoro yaku ihorere ngai ni egukugiria maithori ngai ni egukurathima ngai ni egugwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu amen Mwathani ngai arogoco. Amen. Amen. Jeri turamera matige kumaka. Niguo. Mwathani arogoco. Amen. Ni ari mundu wereirwo maundu maingi. Ni kuri mundu wabangite mwako yo ndungithira itari na muthuri. Na kira ngai ndakuoyo kahe muthuri mwako yo tathirite. Na wae ni ngagucokeria ngatho. Na magicemania na muthuri ucio na mundu wa mwendire akikwa matharau. Mwathani ngai arogoco. Ndirenda gukwira ndugakue ngoro. Ngai ni egukuhe muthuri wa kihuroko. Uria mugutwire nake muturire waku wothe. We muhunjia uyu tigakorwo ni hinya. Gutira makania ona shirika ni morite kanitha-ini ona ni kuri muunjorori atiriri riu ona orwe na nguri anake ngai tiga kumaka ona ngoro ni kugite na mung'ang'ano ngai ni egukuhe kihuroko ni ekuhe ngoro yaku kihuroko nawe ni ugutuika wa kuhuroka amen mwathani ngai arogoco amen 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 wow
ngai nyego kuhe kihuruko niguo kini kyo kigo gitokia muthenya wa umuthi oh yes ejagithi matiga kumaka niguo kiu giathi kwa kenja king mm. na kireri gukwenja mm. nikia kihuruko niguo tondu ugugita Rehoboth amen asanti sana muhujia amen malikania meta gwatia maina bashiari mwana wa idene kama uachapo akamwa gachapo ngai akurathime ohau ikarete ngai arokurathima aroye kama undu mega na riothe meronagira tafarire no aria meke abu aria mena ku ngai aromurathima kiria andu nimaturumagirira nimendete shuno ya githima na nimendete kuwa chigo kia ngai aria makoretwe makindumira message na makinjira muhujia tohoya nawe ona ngema kathume makanja ni monete ngai ngai wa moro marathima ona kuria ngema karite mekarite miaka inana matari airitu matari mohanda nginya mayo kwa matharo ni athuri yao na thai ciwe muiritu ratu ra gwiciria ni ona muthenya wa umuthi muiritu airitu acio ngai ni amarathimite haleluya na ni makuite kirathimo mwathani ngai arogocwo uguo ni magite na kihuruko ni ciao ni gite na kihuruko ngai arohe mucio ci waku wihuruko igira kwa namba yako ngenda kunyita ni 0703 3758 688 ni wega muke tuhoe kugurenda kwa mrori dia hotire kuhinga ria ndamwirite to ni nduga magia uhoro wa kiria ngatigia ndu kuhoya kuhoera ndu kanga kuhoera kanithaini na ni ngakwenda inda rega ria kuhoya ugu friday none ya mwisho tusoke ru tunane next year kudo no ndo wa wendi wa ngai to ni mrori ndurakwa ni ugutura muoyo amen amen ndare kwarania na muhuja namba yake ya 0703 3758 88 tabatukire rohanini turashokereria ndugathi harare oh yes.